Ndakunyita ugeni guku kaunti ya Murang'a na riria kaingi tukoragwo tukiuga guku ati no thumbi na ruhuho na tukauga tutianangite umuthi thumbi na huho ni ithararire na andu magituika agucina barabara ndireciria hihi muhuri mbica witu angikuonia ni ukuona haha he roundabout igumo ta ndegwa ndui roundabout ino niyo nini muno thiini wa Africa na ikoretwo igitungio unyariri munene muno rira kwagia na mirurungano umuthi muingi ukirurungana ni undu wa thogora wa maguta gukorwo uri iguru muno rora kuria kianda ni ukuona kwina jeshi ekuo nene muno barabara ni hinge ni guitetwo mahiga haha ni taoni gatagati taoni ya Murang'a na itanoka haha gukoretwo ndauma handu hetagwo huhi ikoragwo iri barabara-ini ya kuma Murang'a guthie na Sagana na barabara iyo ni hinge biu matairi magacinwo na hau tigiti wa ngari kana mundu gukorwo akihitukira hau tigiti no guka na ngũ nicio matairi maria maretio kia hinya ni jeshi iria ri hau magoka na matairi makamatigira nigetha mahote gugithie na mbere na kuonania maruru mao ma mirurungano makinyiriria mutongoria wa bururi William Ruto akorwo agitikira kugoithia bei kana thogora wa maguta. Thogora uyu wa maguta marauganio mahinyiriirie na njira nene aya ni amwe aria ngukoretwo ngiaraniria nao hau kabere ni ugukorwo kirumirira miario yao na guthikiriria kiriro kiao mutumia uyu umwe kwanza gwetwo Wanjiru aririre ari kamera-ini akiaria nauga we ndariona unyariri ta uyu uria ukoretwo ugithie na mbere atukamete agatukama nginya thakame riguo na ndari haria tutigitie ni gutunina atuninite urenda kunjira ucio ni mundu wa muthemba uriku mundu utari tha Ruto ni kindu kiuru biu maguta tigana mo tondu riu ona ndiramenya kana riu ni tugucoka kuria riu tondu ti kwega tondu riu indo ciothe iria turarira kana iria turendia iroka na ngari riu ni ikomire tugucoka turia kiriu ni undu wa mundu uyu na ni mundu umwe tunyaririte o ni mundu tunyaririte na njira nene muno na angikorwo ni akaiya kura 2027 ngai no waturutira we giteini atarikitie o miaka ogwo noguo ni ingiuga tondu gutire mundu mukenu ni undu wake ona ndagikoro nemwe njitagwo Mwangi wa Mugure kindu gitagwo mahuta ni kihutitie na njira nene muno koguo wa mbere ni turugamitie wira na biashara citu itirathi na mbere tondu maguta ni magite goro ona ukarihwo ukurihia mundu thogora uriku niguo hote kuona mbeca riu koguo biashara ire ciekuo gutire faida mundu arona ni tondu maguta ni magite na thogora mwa iguru muno koguo kiria tungira thirikari thaici ni ambe tige gutwira horo wa tutamu ni cirio ri gutuguithiria maguta macoke thogora uria wagiriire uria turaturaga naguo tondu faida itu hari biashara ni maguta koguo thirikari itige gutuhe horo wa tutamu ni tunogetio ni ngano icio turenda itwire horo uria maguta mekugwa na uria gucokia garama ya mwananchi thi niguo bururi ukorwo githi na mbere wega otherwise biashara ni nguu na andu othe me mucii nginya umuthi biashara ongirora guku guothe ngari ni ukorora cie guku nja ipakitwo ithuĩ tutithiete nginya wira gutiri andu me wira ni cirio ri gutuguithiria maguta macoke thogora uria wagiriire uria turaturaga naguo tondu faida itu hari biashara ni maguta koguo thirikari itige gutuhe horo wa tutamu ni tunogetio ni ngano icio turenda itwire horo uria maguta mekugwa na uria gucokia garama ya mwananchi thi niguo bururi ukorwo githi na mbere wega otherwise biashara ni nguu na andu othe me mucii nginya umuthi biashara ongirora guku guothe ngari ni ukorora cie guku nja ipakitwo ithuĩ tutithiete nginya wira gutiri andu me wira njitagwo George Kimani ni muruti wa wira guku Murang'a biashara ile tuikarire muno biu ni thogora wa maguta no turakiumiriria tondu na maguta makinye ngiri no tukugura ou no mage bata ogwo tukumagora goro hinya ucio no gwo tukahuthira nake gwa huthira hinya wa kuongerera maguta no tukahuthira hinya muingi wa kumuingata to ino thirikari twathurie ni mutunyariri ira ni ria kunyarirwo ya tugie mutwe ni ithurano ici ingi iguka tumenye ni ki turathura nitwaguthurire Ruto no na tondu watwendire mamboga wanendia nguku we no ngacia kuiya wendagia andu ithurwo rwa kurithia nguku kana ukamenya kuria nguku irithagio tondu na aria maracirithio muthi matingeendia kindu mangiona to nguku na iria twagura marari no tumagirire 2,000 ngacire watuiya 300 umuthi rauma 2,800 nitukwira thengio muno wewe yaku no kwethondeka ona mai ma ng'ombe yumaga hau gwe yakanite rumenyaga irio cia ng'ombe ciumaga ku waruga na irio cia mai ma ng'ombe ri na manyumba maya uratwakia na gukura tu ni ukagura no ukona nyumba na ku icio nyumba turaria andu me gicagi no thina mena ruo nituracakaya muno ria maitu gicagi rajetia mbeca ngimutumira nginya ngindu kindu ngigura to maguta matawa andu akiongerera tondu ona mamita ruga na maguta matawa ni umire maguta-ini matawa
nĩ ũkona ona rĩu twaumire na kũu wĩciragia tũkoragwo ngasi-inĩ rĩu tũtirĩ ngũ gũtirĩ kũrĩ gũtũraga ngũ ciothe nĩ mwakuire ona mĩtitũ no gũtheria mũratheria mwĩtongie nayo. Rĩu mũthĩ ũyũ mami agĩtua kuna mũtĩ no akorire cibu wa mwĩrĩ nĩ atema mũtĩ na nĩ wahandire. Nĩ twacokia ngatho mũno tũtindĩke biũ gĩtũgĩte mũtwe 2027 twĩ nawe. Tũgũka tũroka twĩ ground. Ndamũthurĩte kuma rũgongo nginya thĩ ndiaugaga huruba rwĩtindĩkagwo nĩ ndereba na thutha. Neciagia ndereba akorwo na mbere ndiarorete wega. Haha ona kana tũngĩathurĩte bunda egucagia ũkĩra mũndũ ũratindĩka huruba rwakuĩte arĩa angĩ ona makua arĩa angĩ aingĩ. Gũtirĩ kũndũ tũthiĩte rĩu kaba bunda nĩ gũtũgucia gĩtũgucĩtie huruba nĩ gũte. Hamarĩtwo nĩ Boniface Maina kana Boni One. Twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa marũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩrathiĩ kiugo maguta. Niĩ ruo rũrĩa ndĩna ruo nĩ rwa atongoria aitũ, especially aya matwĩraga atĩ maikarĩte thirikari-inĩ nĩguo atĩ matũrehere maendeleo. Tũkoria atĩrĩrĩ, maendeleo marĩa maikarĩte thirikari-inĩ matũrehere rĩ nĩ maendeleo ma gũtũnyarira? Na reke ndĩmwĩre inyuĩ mũtindaga gũkũ mũkiuga atĩ mũikarĩte thirikari-inĩ, tũtikũmũhe mweke rĩngĩ. Mwoka gũkũ mũingĩ-inĩ tũtikũmũreka mwarie maguta matagwĩte, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ mũratwĩra atĩ mwĩ thirikari-inĩ mũtũrehera maendeleo. Mwathondeka bara rĩ kaĩ ngari inyuaga maĩ? Ngari inyuaga maĩ atĩ mũikarĩte thirikari-inĩ mũthondeke bara na maguta maicite kwaica? Tũrauga ũũ, maguta magũmana ti tafadhali, na ũguo Ruto eyũrithĩtie agathiĩ na nja wa bũrũri. Twetereire tuone arĩa me gũkũ nĩkĩ mareka, tondũ ndĩrĩ Nyoro nĩ arehire atwĩra ũrĩa kũngĩko nĩguo maguta magwe, na tũrenda ona akorwo bunge nĩ hingĩtwo mũcoke kũrĩa bunge mũthiĩ mwarĩrĩrie ũrĩa maguta mekũgwa, na twamũhe thikũ o wiki ĩno ĩngĩ nĩ tũkuoka na maandamano ma gwĩka ũndũ ũngĩ. Tiga ũũ mũrona ta andũ makirĩtio ũguo na itherũ. Ũmũthĩ na nĩ mũthenya wa mbere maũndũ marũgamĩte piũ ũguo na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na rũciũ gwakorwo gwĩ kũru makĩria gũkĩra ũmũthĩ. Na reke tũhe nginya borithi aitũ mũkana ũyũ nĩ ũndũ wa andũ othe, tondũ onao mena ngari na cinyuaga maguta, onao matigoka kũingĩra maandamano maya ma maguta. Akorwo nĩ mauga atĩ makorwo mwena wa utumishi kwa wote, utumishi wa Wanjikũ thaa ici nĩ ũrĩa maguta mangĩgwa. Na koguo nĩ tũrenda ambunge aitũ na tũramenya Mary Says kana merũtha na ũrĩa ũngiuga macoke no minority leader na majority leader. Koguo tũmarorete igũrũ ũguo, akorwo mauga atĩ matetagĩra Wanjikũ mauge na marute watho macoke mathi marĩrie ũhoro wa maguta. Na maguta nĩ tũramenya mangĩenda meherie magoti mothe no moke nginya kĩndũ 150, tondũ maguta mekũhamba maũndũ mothe mathiaga igũrũ na gũtirĩ kĩndũ na gĩtegũthiĩ igũrũ. Na ĩkorwo maũndũ mothe mathiĩ igũrũ rĩ, na ithuĩ kũrĩa tũrutaga mawĩra maũndũ matithiĩte igũrũ, mũra expect tũgũcabia atĩa? Ũmũthĩ nginya mbathi cia thukuru itinathiĩ, koguo nginya ciana nyingĩ ci mũciĩ. Koguo ũndũ ũyũ mũtikawone tarĩ ũndũ mũnini, ũndũ wa maguta nĩ ũndũ tũ affectĩte na njĩra nene mũno, na turauga si tafadhali. Tugitigana na aya tukwaritie nao hau kabere, ngwiciria no urona mirurungano ino no irathie na mbere. Ndikoretwo nyonete borithi makihurana na mirurungano ino o tiga haria tauni ya Mukuyu kiroko gia tene muingi ni urokire kuhinga barabara na wakia matairi o ta uguo urona makitio haha. Na riria makirie matairi macio thigari ni cikinyirie hau na mamahura na ndogo ya guita maithori kana tear gas na makirikia guthararia aria magukoretwo makirurungana. Mamwe ma maria aikari makoretwo makigweta ni uhoro wigie kugia thogora wa maguta uri iguru naguo muturire wao ugakorwo ugithiete na iguru na njira ya kuhinyiririka. Niki tondu marauga nginya thogora wa irio ni ukoretwo uri iguru muno haha tauni-ini ya Murang'a gwa kahinda gaka. Biacara ciothe ni ciarikia kuhingwo, wakorwo ni nduka ciothe cia wendia ni ciahingwo, aria makoragwo nginya na bucari maundu nduka ciothe nginya cia wendia wa nguo ni ciekirwo konji na tuthigei na ciahingwo, ni tondu rira makiona mirurungano ni yanyita thinga gutikiri oi macungiriro ma guikara atia. No arurungani makiri na thayo na kiria marauga maroria tu thogora wa maguta ukorwo ukinyihanyihio kana ukorwo gicokio thi, na riria thogora ucio gucoka thi noguo magetikira kuiga miro ya mirurungano thi na gutiga kuhinga barabara na mahiga na gwakia miaki. Wakĩigua kamuhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.